Ngucanio cia gũthimana hinya gatagatĩ ka mwaho ũrĩa ũnyitaga mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mwaho wa mũnini wa President William Ruto nĩcio ciacũngĩrĩirie marĩtwa mũgwanja ma amemba arĩa mendekithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mbunge kũgũithio, ũndũ ũrĩa warũgamirie o rĩo mĩhang'o yothe ya mbunge. No gĩikaro kĩa mwanya kĩa mũthenya wa kerĩ kĩrĩa gĩtĩtio nĩ Speaker Justin Muturi nĩkĩo kĩriũkĩtie mĩtaratara ya mbunge thutha wa mbunge kũhĩtũkia marĩtwa ma Joyce Emanikor, John Shadrack, Kawira Mwangaza, Mohamed Osman, Mulu Makali, Mishi Mboko na Godfrey Ototi. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. The ayes have it. This is the most representative coming together of Kenyans, representing the face of Kenya, representing our shared opinion, representing the diversity of the political parties in the House. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na amemba 12 ĩkũihũrio nĩ spika, mũtongoria wa aingĩ, mũtongoria wa arĩa anini, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ na mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini arĩa mahĩtũkĩtio nĩ watho. Let us demonstrate to the Kenyan people that we are up to the calling that we were given. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya nĩ orĩtie ambunge magatigithũkania mĩrũgamo yao ya ũteti na wĩra wa mbunge ũrĩa mehokeirwo nĩ Akenya. We cannot let partisan politics come into the way of what we are committed to do in this House when we sought to uphold for the welfare of society and the just government of the people. Kĩmunya oho nĩ atemanĩtie mamwe ma maũndũ marĩa mbunge yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana marĩa mothe mangĩrathogirwo nĩ itua rĩa mbunge rĩa kiumia kĩhĩtũku. Members may have voted for whatever reason, but without having considered the implications of that decision, not just on this House, but on the pain of the ordinary Kenyan out there who would have had to suffer the problem of not having a parliament in operation for 6 months. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.